Rungu rwa hema ĩno mwena wa Gĩthũrai niho bamĩrĩ ya Anne Waithĩra wa Njogu ĩtũnganĩte kũrikĩria ihoru rĩa gĩkuũ gĩake na kwambĩrĩria nditi ya gũtitika mũrigo wa ciringi mirioni 7.9 ũrĩa aratigire thibitarĩ-inĩ mũnene wa University ya Kenyatta kũrĩa arakoretwo akĩrigitwo kuma mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku nginya tarĩki 8 mweri ũyũ. Ituruthi mũndũ twarĩhite mbeca tũngĩrĩ hanini 75% ya total amount icoka kĩndũ mirioni 6 nĩgetha metĩkĩre gũtũnengera mwĩrĩ. Turona mwĩroru kũringana nyũmba ũrĩa aracira kana family no tũgĩtigĩire thibitarĩ ĩgakĩũthika tondũ ithuĩ tũtingĩhota kuona mbeca icio. Mbeca icio tũigua igĩthomwo budget ona tũtiũĩ gũciandĩka. Ciana icio nacio nĩ ciana cina macwari maingĩ mũno kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini tondũ nĩ maroria mami athire kũ na rĩu ti ciana kũrĩ angĩ ũtangĩhota gũcokeria ciũria hasa atĩ mamu wao kũrĩ arĩa nene nĩ maraerewa no tũrĩa tũnini tũtingĩerewa. Waithĩra ararĩ na mũrimũ ũtonekaga kaingĩ wa flaccid tetraplegia ũrĩa ũtharĩkagĩra mĩkiha na rĩmwe mũndũ akaremwo kwĩigua. Kaingĩ nĩ rĩrĩa arakoragwo wodi-inĩ cia arĩa mahatĩrĩirio nĩ mĩrimũ, muoyo wake ũgĩtirĩrĩrwo nĩ macini, ũndũ ũrĩa ũratũmire marĩhi make mambatĩre na gĩkĩro kĩnene. Tondũ na mbere ĩyo nĩguo tũtarĩrwo biru ĩyo he mbeca ingĩ tũhũthĩrĩte mũno tondũ nĩ athiĩte thibitarĩ mwanya mwanya tanakinya kũribayo kũrĩa KU tukahũthĩra mbeca nyingĩ no twĩkĩte harambĩ na mbere ĩyo nyinyi ya family na mbeca iria tuonire tũgĩtwara thibitarĩ no rĩu kuma twathiĩ kĩrora Kenyatta gwĩ test irathiĩ gwĩkwo na nja thibitarĩ na nja na tũrarĩhaga cash. Mbeca ici tũratarĩrwo twakorwo ithuĩ nĩ twagire hinya. Methaĩte na ibuku rĩa macakaya na karamu, amemba a bamĩrĩ ya Waithĩra matigĩtwo makĩringaringa mĩrango ya andũ moĩ na arĩa matoĩ, makĩhoka nĩ mekuona mũndũ wa kũmakua tha, no marora kĩrĩa marĩkĩtie kũngania na ithabu rĩrĩa marendwo mahingie, wĩtĩkio wao ũrathingitha o mũthenya, no mwĩhoko wa mũthia ũrĩ harĩ mũcemanio wa kũngania mbeca ũrĩa metanĩte tarĩki 5 mweri ũkĩte. No tũtikĩhota kũheana wĩba andũ othe tondũ mbeca ici nĩ cia ndawa iria manyuaga na consumables iria matũmagĩra, ona tũtikĩraga cost ya ndagĩtarĩ hau. No njũrie Kenyans magerie mũno kũingĩra NHIF nĩgetha matiga kuona mbirũ nene na makagethia kwĩbanga as a family nĩgetha moka matigathĩnĩkage tondũ tũngĩenda tũtingĩhota kwĩbu mbeca ciothe tondũ na ithuĩ no tũragĩtũmĩra mbeca kũmahe treatment iyo. Gũkoretwo na mageria ma kũrũgamia ũndũire wa thibitarĩ kũregaga na mĩĩrĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Njeri wa Maina ariũkie rendekithia rĩa watho rĩa kũherithia ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũrĩa wagerera barabara ĩno, thibitarĩ ĩrĩ ya mũingĩ kana ya mũndũ kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.